And the reason why I told them so, tondũ they were just young men. Ĩ, matiahikanĩtie. Koguo marĩ macaria-inĩ. Marĩ atatũ. Ngĩmera mũndũ agakua kĩ? Karamu na karatathi. Ti karamu na karatathi. Karamu na ibuku. Yes. Gagũkĩandĩka. Na tũgĩkĩrĩkanĩra, tũgacoka thutha wa mĩeri 3. After 3 months. Oh, koguo nĩ kaũndũ marĩ hingo ciothe, to mũthenya ũmwe. Ĩĩ. Koguo mũndũ agakua kĩ? Karamu na ibuku. Karamu na ibuku. Akandĩkaga ndari ĩno yake ĩtagwo Mũconi rĩ. Macĩ rĩ. Yes. Wa Wanja rĩ. Matũnga no mũcĩ yarĩ akĩ. Koguo ndanake maga kũhikania mũthuri. No, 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 no. Ndirĩ handũ njugĩte mũndũ ageke atĩa? Ndakahikanie. Ndakahikanie. Ngĩme, by the way, and I can show you those young men. Yes. Yes. Ndamerire beba kitabu. Yes, na karatasi. Na kitabu. Kitabu na kalamu. Na kalamu. Yes. O mwatũngana ũkandĩka. Kĩrĩa ahũthĩra. Kĩrĩa wahũthĩra. Kana kĩrĩa mwahũthĩra. Yes. Nĩ ũndũ wa gũkorwo mwĩ nake. Tondũ ta rĩu, let me tell you one thing. Ũngĩkorwo wĩ wika rĩ, ta reke tuone for example. Wĩ wika rĩ, no hakorwo hena hinya mũno, mũno, mũno ũkĩhũthĩra ciringi 2500 na nda yaku. Nĩ hinya. It's very hard. Nĩ hinya. It's very hard. No mwĩ nake rĩ, mwĩ nake. Nĩ mũkũhũthĩra 2500. Yes. Rĩu ngĩra mũndũ ũcio atĩrĩrĩ, ũgekaga mathabu mahũthũ, ũkona atĩrĩrĩ, we rĩ, ũngĩahũthĩra cigana? No korwo uma wiki. O hau mũrĩ. O hau mũrĩ rĩ, Yes. o hau mũrĩ. Korwo uma wika ũngĩahũthĩra mbeca cigana? And let me tell you, because nĩ twacokire tũgĩtũngana na anake acio. Walikuwa ambao wamesononeka sana. Now after those 3 months. After those 3 months. Yes. Walikuwa wamesononeka sana. Sana ile inaitwa kusononeka. Yes. No kera mũndũ ũrute ciaku. Ũkaiga atĩrĩ, ũmũthĩ twahũthĩra 2500. No ndihe mbeca icio rĩ. Niĩ ciakwa nĩ ici ndahũthĩra. Wanyita? Yes. Ndahũthĩra ici. Nĩ mokire marĩ andũ me ngoro ciao iguĩte mũno. Ciagwĩte mũno. Tondũ rĩrĩ, 80%. Yes. 80%. Ya kĩrĩa kĩahũthĩkĩte. Nĩ mpenzi. Ti anake acio mahũthĩrĩte. Nĩ mpenzi wake. O mahũthĩrĩte 20%. Ngĩmoria atĩrĩrĩ, what did you get after the expenditure? Nothing much. No, nĩ mokire marĩa That aratana. is not an investment. Nĩ mokire maiguĩte ũru mũno. Anake kũ invest, ra invest. Ngĩmera atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio rĩ, ndwagĩrĩirwo kũmamakia. Ona maguka mao rĩ, nĩguo watũmire mage gũtherema. O ikinya rĩu makinyĩte. O kinya rĩu. Na O ũguo magerete. And there is no shortcut for that. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩka metheme. Tondũ rĩu ũkĩmera atĩrĩrĩ, na nĩgetha wĩtheme kũhũthĩra ũguo mwahũthĩra mĩeri ĩyo ĩtatũ rĩ, in the next 3 months ĩkaiyũra nona nona. Atĩrĩrĩ, tũtiakĩririe hau. Ndamerire wega ngĩmera atĩ, you just go and do your research. And we agreed. Yes. Just go and do your research. Si wewe uko na girlfriend? Na si wewe uko na girlfriend na uko na girlfriend? Yes. Matiaikanĩtie? Just tabulate. For 3 months. Yes. They were, and they, very good gentlemen. They carried that kabuku. Yes. And when we met, reke ngwĩre kata andũ acio, tiga ona nĩ niĩ rĩ. Ngwĩciria ona matingĩrĩ gũkũ. Maigire gũkũ maica nĩ maritũ mũno. Yes. Na makoria thĩ ũcoke ũracie. Nĩguo mwanjũririe. Ona ũtirĩ andũ ciũkagĩra. Ngĩmera atĩrĩrĩ, icio cio mwĩnake nĩwe ũrĩaga. Iria ingĩ ti- Cia ithe no etere? No etereire. Ithe no etereire? Yes, because sometimes, by the way, ũngĩkua kabuku kau, karamu ũkue ũguo na karatathi. Yes. Wandĩkage kĩrĩa mwahũthĩra na mũndũ ũcio. You are going to go crazy. Yes. Ũgũthiĩ crazy, let me tell you. Kũgũrũka. Nĩ ũkũgũrũka. Nĩ ũgũthũka mũtwe. Yes. Ona kana ũmene andũ aya. For nothing. Tondũ wambe ũmenye atĩrĩ, matirĩ ruo. Gũtirĩ mũndũ ũkũragia atĩrĩrĩ, wamwĩra reke ngũtware lunch. Gũtirĩ ũngĩkũria atĩrĩrĩ, atĩ sasa juu tunaenda lunch. Unafikiriaje about our future? Gũtirĩ ũngĩkũria ũguo. Aca. Kana atĩ tũrathiĩ kũrĩa ha. Nĩgetha kwĩre budget ũwĩke atĩa? Atũnyihanyihie. Atĩ ũikaikũrũkie. Gũtirĩ. Ona nĩ kũrega rĩ a thikũ ici maregaga. Nĩ akwĩraga akwĩraga mi siwezi enda hiyo place. Yes, kama ni hapo hapana. Na thikũ ici ũmenye nĩ atamu tamu. Yes. Ekwenda arĩe pizza. Acoke ikũrũkie na sausage. Na acoke ikũrũkie na pineapple punch. Yes. Pizza. Ani. Mena kũmĩrĩra andũ marona hakĩte kĩnyuo. Yes. Koguo nĩ kũrĩa haha mũkundĩre harĩa. Atĩrĩrĩ, ta reke ngwĩre. Mũndũ ũcio rĩ, no menye warega ningĩ kũmumagaria. Ĩkũmũnengera cia ai. Yes. Then it becomes a problem. Yes. Nĩ ara expect. Atĩ mwarĩkania. Mwarĩkania. Nĩgetha we ũgĩthiĩ ũikaraga Umoja. No ũrĩcoka warĩa. Nake aikaraga Thika Road. Yes. No ũrĩ ona tiga ũguo. Ona mũtware nginya Thika Road ĩyo. Yes. Mũtware nginya Thika Road ĩyo mũtware nginya Hakenja. No areterera nĩ ũrĩmũhe cia macinani. Nĩ etereire. Akĩrĩkia gũcuka ũguo. Na no atihingaga mũrango na ihenya. Ereterera. Wamũikĩria kĩ thimũ-inĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩwamĩarĩ thaa cigana? Nĩ 7 kana thaa 6 cia ũtukũ kana thaa 8. Ũgathiĩ ũkamũ drop how? Hake. Yes. Gate-inĩ ka. Na we no ũrĩcoka ũhũre njĩra. Nginya kũ? Nginya Umoja. Rĩu wambe ũmenye atĩrĩrĩ, maũndũ maya andũ aya mataraga rĩ, ũmenye hatirĩ mũndũ wataraga ũhoro wa maguta, gũtirĩ mũndũ wataraga ngakĩ kana matatũ mũndũ athire nayo. Nĩ kĩa kũrĩa. Rĩu nĩ harĩa mwaikara thĩ gĩikaro na kĩrĩa kĩngĩ ũhũthĩrĩte na njĩra ya kũmũtũmĩra. Tondũ na wana arũme rĩ, ndimenyaga thĩna ũkoragwo wĩ kĩ. Wahũrĩra mũirĩtu ũguo rĩ, mwarangia nake kĩũria kĩu kĩngĩ gĩkoragwo atĩrĩrĩ, umekula umekula. Ũramũria umekula kaĩ araria nakĩ? Na githĩ ndararia tondũ nĩ mũhũnu. No nake ũngĩkwĩra atĩ amekula. Akula sijakula mimi. Siko najisikia kukula leo. Batuga ũguo. Ase vivo. Siko nataka najisikia kukula. Ũcio mũthoni andũ na maugaga. Mũthoni muga atĩa? Aya, umekula? Oh. Maedi. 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 Okorwo nĩ ekũrĩte no nginya ngwĩre kĩrĩa arĩire. Ati nimekula hapa kamchele na mboco. Arenda rĩu ũmũ upgrade. Ũmũ upgrade. Ũmũ ngũkũ na waru. Ũmũ upgrade. Mchele na mboco. Si ni food tu. Ndio nilikuwa na sasa si nakula ile kitu nilikuwa na. Rĩu nake mũndũ ũrũme ũrĩa mũringe kanyamũ karĩa getagwo atĩa? Mũgui wa Cupid rĩ. Ũiguaga amwĩra atĩrĩrĩ, haki ya Mungu. Kai. Ai. Na ndivyo unakonda basi tukiwa na wewe. If that's the kind of food that you are eating. Si ni food tu. No, ukamuka a person of your caliber with your beauty. Hebu imagine msichana kama wewe ukikula mboco. Hiyo picha hata ikaipoa. Ukaigua kamulia tele, sasa ningekula nini? Si kuna vitu poa za kukula. Si hapo nilionanga hapo kwenu kulikuwa na KFC karibu. Iko lakini unajua huwezi enda huko kama una do. Si unaweza chukua kale kapiza kadogo. Sinaweza enda nichukue. Acha nikutumie, nitakutumia 2K. Bas. Yes. Ngiri igĩrĩ nĩ nyingĩ. Atĩ nyingĩ. Egwetereire 5. Igĩrĩ ndũrĩ ũndũ wĩkĩte. Expectation was high. Maratũninĩra ciana tene. Agaikia mbia mũhuko na tondũ rĩngĩ kuona akĩrĩa pizza rĩ. Anake magagĩthũkũma rĩ. Atĩrĩrĩ, kici ĩmwe no ĩgũre njohi na nyama rĩ, nĩ njiganu. Yes. You do the math, fanya hesabu. Ũngĩona coka ũcoke kwanyu. Wonete mũndũ ũcio ihinda rĩa mĩeri 3 nĩ arĩte magũrũ ma ngari. Yes. Kũgũrũ kwa 7,000 7,000. Na akarĩa hamwe na rimu. Yes. Na ngari ndĩrĩ magũrũ. Yaku ndĩrĩ magũrũ nĩ wogirĩtie. No tondũ ndaciĩtagia irĩ hamwe 50. Let me tell you. Mũndũ okorwo nĩ over the weekend. Yes. Okorwo nĩ mũndũ waku na you are a spender. Yes. I'm talking about anake amekuwa nowadays. They are spenders. Yes. Mũndũ ũcio nĩ ũkora atĩ mwĩ nake, you are spending in excess of 20,000. Yes. No ũngĩrora kĩrĩa mwahũthĩra hau na gĩaku we gĩaku gĩaku kĩrĩa wekĩra nda kĩrĩa kĩragwo nĩ kĩũrĩra nda rĩ ciaku nĩ 5. Yes. 15 rĩ nĩwe wĩ nacio. Kaĩ ona angĩkĩgũra pizza kaĩ ũkũrĩa pizza cigana na arũme nĩguo metuaga. Arĩa kamwe yũka gekeretwo ũguo nake mũkeriri menya thĩna wake nĩ ũrĩkũ ndarĩ areka andũ metinangĩrie. Ũndũ ũngĩ ũkontinie nuthu. Ĩni ona mũgũri ũrĩa angĩtinĩria we mwene. No nginya na ndũngĩoya twĩrĩ tũnyitanĩte. Ndũngĩoya twĩrĩ tũnyitanĩte. Ĩĩ nĩ kamwe. Na arũme nĩ arĩa nĩ wamona. Ĩĩ oe kamwe tu. Oe kamwe. Ĩĩ. Acoke atigĩre ngatha. Atigĩre rĩu memsabu hau. Ĩĩ. Yes. Atukũre. Ĩĩ. Arĩkia gũtukũra aikũrũkie na thota ũyũ mũirũ. Ĩĩ. Arĩkia ũguo macoke rĩu amoranie rĩu marathiĩ ha. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ a drink. A drink. Ĩĩ. Ndarĩ kĩndũ, ndarĩ teni, ndarĩ onake. Ĩĩ. Ndarĩ by the way ona ũngĩmũinamia by the way no akorwo atarĩ kĩndũ. Ĩĩ. No kacibũ na cabi. Ĩĩ akwĩra nĩ ciringi. Na thimũ. Atĩ nĩ ciringi 300 enacio M-Pesa-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Imagine na mũndũ akaima nyũmba. Athiĩ kũrĩa na aratia pizza. Na ena ciringi 300 thimũ-inĩ. They are miracle workers. No, I'm telling you. I'm telling you. Magũthaga miracle. Na wona agĩcoka. Ĩĩ. Agĩcoka. Yes. Egũkorwo rĩu na 2,000. Ĩĩ. Kana 3,300 on top. Yes. Na nĩ mũrĩu. Ĩĩ. Na nĩ mũrĩu. Na rĩu kũrĩ arĩa angĩ twĩtaga mamuruki. Ĩĩ. Oru biũ. Ainũkaga nginya na shopping. Alaumĩra 300 nyũmba. Aumĩra 300 nyũmba agacoka nginya na shopping. Era 3,300. Ĩĩ. Amekula. Amekula. Na amekunywa. Yes. Na nĩakũgeririe supermarket iria itahingagwo. Ĩĩ. Ndũĩ ciĩkuo? Yes. Ciĩkuo. Thikũ iria cia 24 hours. Akũgeririe kũu. Ĩĩ. Akwĩra akimi sina shop sina kitu yote kwa hao. I'm short in supplies. Kwanja nĩguo meraga mũndũ. I'm short in supplies. Rĩu arakwĩra. No ti mũndũ wa Kasarani ũcio. Reke tuge nĩ mararahũka nĩ mararahũka ona wa Gĩkũyũ. Nĩ marahũkĩte mũno. Tondũ ndarenda gũkwĩra direct atĩ nataka shopping. Ndarenda gũkwĩra. Kana sina shopping. Ĩĩ arakwĩra I'm short in supplies. Yes. Ũkaigua ũkaona ũkamũria what's the problem? What don't you have? Ĩĩ. Ni nini hauna? Akwĩra kwa hiyo nyumba imagine hakuna kitu. Akwĩraga ona no agũtarĩrie nĩ kĩna na kĩna. O icio igĩrĩ tu. Ona no akwĩre nĩ indo igĩrĩ. Yes. Indo igĩrĩ tu. Peke yake. Yes. Akwĩra gũtirĩ kĩna na kĩna. Ĩĩ. Na ũkĩmwĩra rĩu rĩ tũtigũkĩgera harĩa supermarket. Ĩĩ. Na agakwĩra that's fine. I hope sikusumbui sana. Ĩĩ. Kwanja kwaga gũgakwĩra you are God sent. You are God sent. Na ũkaũrwo mamunju gũkũ. Hĩndĩ arũme metigĩrĩtwo. Rĩu atumia matimetigĩraga. They know they live freely. Oh, you know, when men used to be feared. Yes. Ĩni. Ĩĩ. Tondũ nĩ macirũndaga itarĩ nyonge. Ĩĩ. Yes. Makoga mũndũ ũcio nĩ ciagũire no ndarĩ mwana. Matiĩtigagĩra. Rĩu matirĩ guo. Okay, you ask for the asking. Rĩu ũcemanagia na andũ nĩ thaa 8 cia ũtukũ. Ĩĩ. Me supermarket. Ĩĩ. Na tondũ we mũndũrũme wĩ mũrĩu rĩ. Wanyita? Yes. Wĩ mũrĩu. Ĩĩ. Na no ĩyo nĩ moĩ gũthimĩra mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. We mũrĩu no rĩu we rĩ very conscious. Ĩĩ nĩ aratua onake nĩ tips kidogo no we nĩ aramenya ũrĩa kũrathiĩ. Agakĩoya indo ĩ. Ĩĩ. We nawe mũnyitĩte haha njohero. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Mũkambia gũtindĩka. Ĩĩ. Mũnyitĩte o mũndũ na guoko gwake na ũyũ na guoko gwake. Mũnyitĩte na mũndũ guoko kũmwe kũmwe. Kũrĩa nĩ gwa gũthiĩ gũkĩoyaga indo rũgĩkaga atĩa? Ũikagia basket-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Na tondũ we hakiri ciaku itiraruta wĩra wega rĩ. Mwakinya harĩa hakũrĩ harĩ. Ũgacoka wareti-inĩ handũ ha kũruta mbia ũkaneana kandi. Ĩĩ. Gacaibwo. Ikanyonywo kuma bengi. Ĩĩ. Ũkongwo kuma bengi. Rĩu acio ti anake. Ũkongwo kuma bengi. Ĩĩ. Yes. Ikanyonywo kuma bengi. Ĩĩ. Ngiri mũgwanja. Mũgwanja. Ĩĩ. Na reke ngwĩre prices. Akoya indo nginya we mwene ndarĩ ahũthĩra. Acionaga ikĩgathĩrĩrio. Maguta. Ma TV-inĩ. Ĩĩ. Akuaga maguta metagwo rĩrĩ. He maguta metagwo hand wash. Akoya hand wash. Hand wash ti maguta we. Ma mathabuni. Akoya thabuni wĩtagwo hand wash. Ĩĩ. Akoya ũcio. Ĩĩ. Agacoka akoya thabuni ũngĩ wĩtagwo body wash. Ĩĩ. Wanyita? Body lotion. Body wash. Nĩ thabundi wa gwĩthamba. Body wash. Acoka rĩu akaima hau. Rĩu akambĩrĩria lotion icio ũragweta. Akoya hand lotion. Body lotion. Na agacoka akoya ma njuĩrĩ. Na mothiũ. Na maguta mothiũ. Mothiũ, na menye mothiũ timo ma magũrũ. Ma magũrũ timo ma kĩrĩa. Ma moko. Ma moko timo ma kĩrĩa ma hĩ. Yes. Oka no ithe tũraigua. She's from very familiar. Daddy told you she's very familiar. You pick things that you don't even use. Mwana mutumia is being dismantled financially. Athire gwitwara supermarket emureu. Athari wendo. Na haria mukukundaga ni onire urihire mbiro ya mbia cigana. Eri. Tondu riu ri nake ri. Ndakirire akiuga ni sawa. Ni sawa. Yes. Rĩu ũngĩkira wĩke mathabu macio ũkuage kabuku. No ũtige wĩra ũcoke kwanyu gĩcagi. Ũtigĩre baba wanyu akũige. Nairobi nĩ yanema mũthee. Nairobi nĩ yanema mũthee. Njethera mĩera ĩrĩ na njogoo ĩmwe. Yes. I want to start small. I start small. To ĩgoreka shopping ya 7,000 ũtukũ rĩ. Wĩ mũrĩu rĩ. Na ti ya gwaku rĩ. Andũ acio mendagia ngũcia ona acio mako supermarket-inĩ meonagĩra. Acio makoragwo cia 24. Ta rĩu ĩno ya Kiambu Road rĩ. Mangĩkũhe ũhoro tondũ he nyanake nyingĩ mũno njũĩ hau rĩ. They will give you interesting stories. Yes. Cia mathaa macio. Na mathaa macio nĩ ma kandi tondũ mũkoragwo mwexhaustĩte kĩrĩa kaci na M-Pesa. Koguo nĩ kandi. Na ningĩ nĩ ũrakĩenda gũkĩonio na mũndũ ũrĩa onawe ndũkĩrĩ ũguo. Wacoka ũkorio kandi ũrĩ kandi ya point. Ũkauga ndũrĩ. Mũirĩtu ũcio akauga nĩ arĩ. Agekĩrwo point icio. Hatarĩ kĩndũ thimũ ona kabagi-inĩ harĩa kũruta kandi ĩyo hatirĩ kĩndũ hatirĩ mbia. Atĩrĩrĩ, ndakũria atĩrĩrĩ. Ũnjĩre nĩ kĩama kĩrĩkũ gĩkĩ kĩngĩringwo. Nĩ mũhiki waima nyũmba na ciringi 300. Tondũ kuma hau kĩrĩa ahũthagĩra tu no thimũ yake. Ya gwĩtana. Yes. Ageta either nduthi kana Uber. Ũke ĩke atĩa? Ĩmũkue. Akinya harĩa ũrĩ rĩ, we nĩwe ũrĩhaga. You pay. Yes, agakwĩra nimefika niko hapa chini. Yes. Kana ndio niko hapa nje. Make matatũ nĩ makĩhutio nĩ mũndũ? Aca. Nĩ mahutie? Aca. Na arĩcoka akĩinũka. Ainũke na mbeca icio cia 2,000 kana 3,300 marĩa aima namo na shopping ya 7,000. Na ũmũkinyie gate-inĩ tondũ akĩrĩ na shopping ĩna nginya mĩtu. Yes. Na maguta ma lita 2. Exactly. Kana lita 5. 5 lita. We nduma mũraika wa mũndũ ũcio. Ũcoke ũmwĩre atĩ araika matitũraga. You are the angel sent from heaven. Gĩthirei. Ũndũ nĩ angue kabuku. Andika fanya hesabu. Weka ũgacoka gĩcagi. Ũthiĩre baba wanyu atĩrĩrĩ. Awa.